Nĩ mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie hatarĩ ndũgamano o yothe, kũrĩa atumia na ateteri ihooto cia ũmũndũ marokire gũkũ Nairobi nĩ itanya rĩa kũrũrũngana na gũkũmithia njũragano cia atumia iria ciongererekete bũrũri-inĩ. No ndagĩka nini thutha-inĩ maũndũ mambĩrĩria gũcenjia, maabitha a borithi makĩnyagio kũng'ethanĩra na arũrũngani ona thengia yao gũkorwo matarĩ na ngũĩ o ciothe. Nĩ ũru mũno atĩ thirikari ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩgitĩra atumia nĩyo rĩu ĩratũhũra tondũ nĩ twaumĩra kuga nĩ tũrakũmithia gĩko gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na tũtinakena nĩ ũndũ ũcio. They started tear gassing us even before we started the protest and some men are beating women. I mean, we are here to fight against violence against women and someone is fighting us, someone is beating us. Tumeanguka hapa, wametuchapa. Mĩrurumo ya rĩera rĩa kũruta maithori yaiyũra rĩera-inĩ, a maabitha a borithi makĩria arĩa matauma na nguo ciao cia kĩwĩra makĩambĩrĩria gũtitimũrana na mũingĩ, amwe ao magĩtigwo na nguraro. Watu wanatembea tu alafu kidogo unaona tear gas. Sasa tumekuwa na like 2 casualties already. Kuna wenye wamepelekwa hapo hivi kwa dispensary, kuna mtu amekujiwa na ambulance imemgonga kwa kichwa tear gas. So they want to beat us. Sasa wako na mpaka vijiti. We are fighting end femicide now. They are the ones who want to beat us. Surely why are they? No, it is not right at all. To everyone. Ningĩ nganja nĩ ciĩkĩrĩirwo harĩ kĩĩranĩro kĩa President William Ruto ũrĩa weranĩire nginyagia ciringi mirioni 100 cia mbara ya kũhũrana na njũragano ici, kĩgĩna kĩrĩa nginyagia ũmũthĩ gĩtoĩkaine mĩhũthĩrĩre yakĩo. We don't need to, stab each other with knives, drown each other in water, throw tear gas at us, throw rubber bullets at us. I mean, if you look at it, who's the one attacking us at this point? The government. Where is the 100 million? How is it helping us? They are not even telling their police not to beat us up. They are not telling the police not to beat us. They are not telling them to protect us when we are protesting. It's just so bad. Femicide has been declared a national tragedy in this country. The head of state has spoken about it. And so for the police to then go again and tear gas and arrest means that we're speaking from 2 different lenses. Esther Njoki ũrĩa nĩ ũmwe wa famĩlĩ ya Agnes Wanjiru ũrĩa woragirwo nĩ mũmbirarũ wa kuma bũrũri wa Ngeretha mwena wa Nanyuki mĩaka 12 mĩhĩtũku nĩ ũmwe wa arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ kũrũĩrĩra kĩhoto gĩa tatawe, ĩndĩ kĩrĩa kĩmũtũngire nĩ ũnyamũ wa gũtũngio rĩera rĩa kũruta maithori. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona kĩhoto gitũ na kĩrĩa tũĩ no twĩragwo DCI no mareka uchunguzi wao, mathiaga UK magacoka, no tũtirĩ tuona ũndũ ũrĩa kũhanĩkire, tũgakorwo tũkĩhũrwo na tear gas na ti ũndũ mwega, especially ta ithuĩ ta family ya Wanjiru. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno nĩrĩkĩtie gwaka ceceni ya gũtangĩkĩra andũ arĩa marakuruhanio na mbara cia kĩmũciĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene harĩ arĩa maramatha ũteithio. Mũndũ ũrĩa tũngĩona athũkĩtio mũno, vandũ tũngĩmũiga mathaa maigana ũna, tũmũrore nĩgetha thutha ũcio tũkĩmũrora no tũgũkorwo tũkĩaria na andũ arĩa atigĩte na kũrĩa mũciĩ, tuone kana no abote gũcokio na kũu mũciĩ, kana akorwo e mũbote mũno nĩ tũkũmũiga wodi. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũĩrĩri ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ, kĩũria kĩnene nĩ gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũrĩ arũrũnganio na thengia ya mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩrĩ ya thayũ. Arina Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.